Waki wa thibitari ithathatũ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu iria ciatiganĩirwo nĩ arĩa mahetwo kandarathi nĩ ũcokereirie itanya rĩa thirikari ya Kiambu arĩ kuongerera itanda cia arwaru kuma 1,600 nginya 3,280 nĩguo gũtangĩkĩra nginya arwaru arĩa maumĩte kaunti iria iriganĩte na Kiambu ta Nairobi, Machakos, Murang'a na Narok. Imwe cia thibitari ici nĩ Thogoto ĩrĩa waki wayo warugũrirwo mĩaka 7 mĩhĩtũku, thibitari ya Bibilioni ĩrĩa yahetwo mirioni 300, thibitari ya Rari ĩrĩa nayo yahetwo mirioni 192, ya Gĩthũngũri ĩrĩa yahetwo mirioni 800, ĩrĩa nayo waki wayo warugũrĩtwo mĩaka 5 mĩhĩtũku, na ya Tigoni ĩrĩa yahetwo mirioni 160, ciothe irĩ cia level 4. Thibitari ici itanyĩtwo kuongerera motungata ma arwaru na gĩkĩro kĩnene. Waki ũyũ ũcokereire thutha wa mbunge ya kaunti ya Kiambu gwĩkĩrĩra bata wa kuongerera bilioni 1.2 nĩguo kũrurumũra tabarĩra ici iria gwa kahinda ihingĩirwo maitho na kwagagia arwaru. Ukiangalia health utaona project mingi ambazo hazijaisha. His Excellency the Governor amefanya mkataba na hawa contractors zinamalizika in the next 3 months. Turaka mathibitari 13 meru new ones. Tugacoka nindirathondekire hospitali Rukuma area ya Rari, thibitari ya Bibilioni ni ya level 4, thibitari ya Thogoto ni level 4 na thibitari ya Gĩthũngũri. Thibitari icio ciothe cirarĩ njake na tindiku ciatiganĩirio gatagati. Icio ciothe nĩ turoire muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩkirie kũrĩha gũtũmĩra andũ arĩa mararĩ kũu mbeca. Tukimaliza 4 months thibitari cigũkorwo cikĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.